mwetu igerethini wa mohoro maito. Na tukwambia na cia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Dendoal nĩ arũgamĩtie mathibitarĩ 40 thutha wa ũthuthuria ũrĩa ũratabanagio kuonania mathibitarĩ maya makoretwo makiungumia kĩgĩna kũhĩtũkĩra rũhonge rwa marĩhi ma motungata ma ũrigitani rwa SHA. Akiuga ũndũ ũyũ ũkinyanĩirio rĩ ta njĩra ya kũhukia ungumania wa kĩgĩna gĩa SHA. Duale nĩ agwetete marigitari anana kuma Nairobi, Bungoma na Kilifi na arigitani ana gĩkĩro gĩa clinical clinicians kuma Nairobi na Homa Bay arĩa makoretwo makiungumia kĩgĩna gĩa SHA gũtunywo marũa ma kũheana motungata rungu rwa SHA. Conferred by Section 48, Subsection 6 of the Social Health Insurance Act. Therefore, the Social Health Authority has suspended a total of 40 health facilities found to have engaged in these criminal activities. They have engaged in corruption and they have engaged in the theft of public resources. These suspensions are effective immediately. A full list of these suspended health facilities have been duly published in the Kenya Gazette number 168, dated 7th of August 2025. During the period of the investigation, these facilities are not entitled to receive any benefits from the Social Health Authority. Furthermore, we will be surcharging them to recover any monies already paid to them on the basis of these fraudulent claims. Our digital system and the forensic audit further identified several health professionals who have been directly involved in these criminal schemes. These are 8 doctors associated with the facilities in Nairobi, Bungoma, and Kilifi counties. 4 clinicians associated with the facilities in Nairobi and Homa Bay County. In accordance with Clause 16, Subclause 2.5 of the facility contract, SHA has immediately, from this minute, withdrawn the user rights for these doctors and clinical officers from all the authority and the digital health platforms, and we have also informed the regulator, the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, and the Clinical Council of Kenya. Nacio thibitari iria iramatagwo nĩ thirikari nene na iria iramatagwo nĩ thirikari cia county nĩ itanyĩtwo kũgunĩka na indo cia ũrigitani na iria nĩ cia kĩrĩu nĩguo kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigitani. Akĩrĩ hĩndĩ ya ikereka kana kũrekereria macini ici mũthenya wa ira Thingira-inĩ wa Iregi, President William Ruto augĩte rungu rwa mũbango ũyũ thibitari nĩ igũteithĩka na macini cia kĩrĩu kuona nyingĩ ciacio iria irahũthĩka nĩ ikoretwo igĩthũka mahinda kwa mahinda. What has made this process seamless? Almost 80% have given their needs. And Excellency Governor Zia President, Cabinet Secretary, Principal Secretaries of the population. Further, the model also ensures a revenue sharing arrangement. We shall not rest until every public health facility in every ward, every constituency, and every county in the Republic of Kenya is fully equipped with the tools and technologies and equipment required to deliver quality health. No Kenyan, regardless of income, status, or location, should ever be denied medical attention due to lack of equipment. Alongside infrastructure, we are also building a comprehensive digital backbone for healthcare. So far, the Social Health Authority has registered 25.2 million Kenyans and contracted over 11,000 health providers, including hospitals, clinics, and health centers in every part of Kenya.
Nake minista wa ugitiri wa thiine Kipchumba Murkomen noigite ni aretekania na riboti ya kamiti ya kuhurana na ungumania ya EACC iria yonanitie ministry ya ugitiri wa thiine gukorwo aricio itongoretie hari cieko cia ungumania akiaria ari kaunti-ini ya Bomet. Murkomen ona kuri uguo igite ati everything tio mena mahitia ni amu mbeca ici tio metagia no ni kunengerwo makoragwo makinengerwo ni muingi, akiuga kuri na bata ona muingi gukorwo ri muhari-ini wa mbere hari kuhurana na ungumania ruhonge-ini rwa Vrithi. Kwa sababu polisi wote waliomba kazi wakijua kwamba watafanya kazi kwa mazingira ngumu. Wachana na Bomet hapa. Watafanya kwa msitu huko, border counties, sehemu za banditry. So hakuna excuse ya mambo ya corruption. Kama ungenisikia jana nikiwa huko Kericho, nilisema wazi kwamba baadhi ya maafisa ambao wanatuharibia jina ni kuchukua hongo haswa kwa mambo ya barabara na kuwa na hizi roadblocks ambapo polisi wanachukua hongo kwa traffic, wengine kwa maofisi kufanya investigation wanachukua hongo. Mwana kwamba hata machifu wengine wanaambiwa wanachukua hongo. So sisi hatutaweza kupingana na EACC kwa sababu hiyo ni utafiti ambayo umefanywa tumeambiwa kwamba kwa njia ya professional way, na tuko tayari kushirikiana na EACC kuhakikisha kwamba wale watapatikana makosa haya lazima wafungwe. Na sababu moja kwa nini polisi inaongoza na inasaidia hata wizara kuongoza ni kwa sababu tuko sehemu zote za Kenya. Ukikutanisha ngao officers na polisi wametapakaa kwa nchi nzima, na pia polisi hawajipatii hongo, wanapewa. So wanapokea hata kama wanaitisha ama wanafanya nini haijalishi, ni kwamba lazima kuna mtu anawapatia. Kwa hivyo ni community, lazima tufikirie jinsi ambavyo tutapambana wote kwa umoja na mambo ya ufisadi. Tusiachie tu kwamba maafisa wa serikali ndio wao. Kwa mfano, wakati tunafanya recruitment tunajua kwamba kuna watu wanakuja kununua positions na community wanajua, na wanajua hata ni pesa ngapi, lakini bado hawachukui ile hatua ya kuripoti ama kukashifu wale ambao wanaendesha njama kama hizo. Na kambuni ya Safaricom ni tabanetie gikaro kia mwanya na igithitanya inene ari ko makungwira na kumateithiriria kwararamia biashara ciao. Umwe wa maundu maria mekireirwo gikaro-ini giki ni kuhurira ndeve uhuthiri wa mutambo kana mitambo yake riu onjoria-ini, undu uria ungiteithiriria onjoria gukorwo makiaramia umithio wao. Tuthikiririe maria marathii na mbere. And so for us, this platform really then takes your insights to life. And so when we're coming to speak to you about some of the common things we've seen, things like access to market, access to credit facilities in a way that makes sense to then propel you to grow, quicker, faster, better, more smart, access to simple digital tools and technology that can just help really digitize your operations, make you work smarter, make you access more markets anytime, anywhere. That's really what we've taken time to do and understand. And so today, what we'll really focus on is exactly that. We'll be speaking through some of those innovative solutions that we offer that speak to then the technology, speak to financial innovation. And that is why our theme is really around fueling your growth through financial innovation. So you're going to be seeing a lot more of that. And for us at Safaricom, our vision for Africa is to be the leading purpose-led technology company by 2030. And so a huge part of our mission and what we live every day is really around transforming lives and transforming businesses. So at Safaricom Business, how we then bring that to life for you is really across 4 pillars. We're all about connecting, protecting, we enable, and we transform. And you're going to see more of how we do that with the solutions that then help you across all those 4 pillars to then build sustainable businesses.
I was looking at some statistics about, small and micro businesses. Did you know that about 70% of small businesses fail or have to shut down within the first 3 years? That is the status of business in our country and across. But I think when I sit here, and thank you, Chris, for starting it up the way we always start, it's all about taking that challenge and turn it into opportunity. And so for me, when I sit here and I was just watching and observing how people are, talking about their business, how long have you been in business, what do you do, what can you offer, what can you solve? For me, it's really a room of problem solvers, number one. People who are ready to set trends and really innovate, so that you're providing solutions that then speak to our customers' challenges across the country. For me, this room then, therefore, represents. Tugedi mwana wagene ate ikari kuma matora ine matiganite mwana wage feferi kaunti ya Nyandarua ne mateithikite na uteithio wa ite hema na matagi mamae kuma kuri thirikari ya kaunti eno guku magitambirio mai matora ine mao aikari aya mamukirite uteithio uyu kuma kuri governor wa kaunti eno ya Nyandarua Kiarie Badilisha makinyitanira na MC wa ward ya Gefeferi Paul Egeshe wagoi wa muirore reke atuithiraniria ici makiria. Ikundi 15 cia aikari matora-inĩ matiganĩte wadi-inĩ ya Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua marĩ na ũndũ wa gũkenera thutha wao kũgunĩka na indo itiganĩte. Indo ici iria nĩ hamwe na hema, itĩ na matangi ma maĩ mamũkĩrĩte kũhĩtũkĩra gavana wa kaunti ĩno Kiarie Badilisha ũnyitanĩri na MCA wa wadi ĩno Paul Geshe. Nĩ mũngĩcokanĩrĩire ta itũra na mũgũre merĩkũ? No tukauga atiriri ke tũmũnyitirĩre ta thirikari na inyuĩ mwĩke kaũndũ ka nĩtiguo itangi rĩmwe no ehũrithanie na agũre no tukauga ta thirikari atiriri reke tũkũgũrĩre itangi rĩu nĩgetha mbeca icio ũngĩagũra itangi na wĩke kaũndũ kangĩ nĩtiguo itangi ta rĩrĩ nĩ rĩa 8,000 tũranengera mũndũ tani atue rĩu ndekũgũra itangi ekũgũra mbũri agũre ngũkũ mundu uyu ni aricoka erugamirire neno niyo riu ni ndirauga ingiuga niyo empowerment kuri andu aitu ati ni wa muruta thina-ini wa undu uria ungirariho ta riu hema ici mundu ni etagio 2,000 cikigurwo thiini wa itura ni wa mwehereria thina ucio. Atongoria aya ni mahinyĩrĩirie aikari guthie na mbere na kwĩyũmba na ikundi nĩguo mathie na mbere na kugunĩka na tabarĩra cia ũkũria kuma kuri thirikari ya kaunti. Hii mumeona ni kionjo bado tuena miaka ere mreciria hado ya mwisho bado tunasonga bado tuko na miaka 2 na miaka eo ere no nginya turikie mubango uria tuena guigurira Kĩbĩbĩ ogwo mundu ndakaya guka guko gene ndimotume nie mundu andumite wira wa ciaca no mwena-inĩ wao makiamũkĩra ũteithio ũyũ aikari maugĩte rĩu nĩ mekũhota gwĩkũria kuona kũrĩ na ngarama maũrĩtwo. Matangi maya gũkũ nĩ magũtũteithia tondũ wa maĩ gũkũ tondũ njũĩ gũkũ cikuraihu nĩ ta mũtungati nĩ njũĩ cikuraihu no nĩ gũcokia ngatho nĩ matangi maya ona indo ingĩ tũhetwo nyingĩ na itĩ na hema nĩ tondũ wa matũra maitũ. Twaheo nĩ tondũ wa mbura nĩ njuru na tũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno ma gũkorwo tũtarĩ na maĩ no nĩ ndona nĩ atwĩciria wega tondũ maĩ marĩgĩaga makagĩa makaihũra na tukahota kũhe ng'ombe citũ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Tugĩthiĩ na mbere na mohoro mangĩ nĩ atĩ thirikari nĩ yũrĩtio gũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra thukuru iria iheanaga mathomo ma kothi cia moko nĩguo gũteithĩrĩria makĩria ma arutwo arĩa mategwatĩire grade njega cia kũmatwara thĩinĩ wa university. Anyiti itemi sekta-inĩ ya thukuru cia kothi cia moko moigĩte ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra kana ũngĩkorwo ũgĩkinyanĩrio nĩ gũteithĩrĩria arutwo aingĩ gũthomera kothi itiganĩte na macũngĩrĩrio mahote gũkorwo makĩyandĩka mawĩra na kũnyita itemi harĩ ũkũria wa bũrũri.
kana nĩrarĩhĩra andũ gũthiĩ colleges kana polytechnics mũno makĩria makoretwo makĩhota kũrĩhĩra andũ rĩrĩa metwo college cia thirikari no rĩu nayo private sector tũkĩte tondũ nĩtũmenyete atĩ standards iria cibataranagia gũthiĩ college iria imwe andũ aingĩ matihotaga gũcikinyĩra na koguo nakorwo nĩmararĩha na kũu nĩ thirikari nĩramarĩhĩra andũ a gũthoma no mage ithuĩ thĩinĩ wa private sector ingĩũria thirikari rĩrĩa ĩkuga nĩ kũrĩhĩra andũ kothi cia moko thĩinĩ wa TVET ona private sector onao maheagwo scholarship nĩgetha makahota gwĩtindĩka na tondũ ithuĩ gũtirĩ na igeranio tũrenda andũ meke ici cia kwandĩka igeranio magĩrĩirwo gwĩka nĩ igeranio cia practical kuonania maũndũ kana skills iria mũrutwo anyitĩte. Ciria thirikari no ĩhote gũteithĩrĩria aciari especially tondũ ciana iria nyingĩ iranyita ngirĩndi cia D gũcoka na thĩ nĩ ciana iria ithomeire thukuru cia thĩ cia day schools na nĩkĩo rĩngĩ performance yao ĩkoragwo ĩrĩ o thĩ. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũ-focus na category ĩyo tondũ nĩo aingĩ ũkorora ngiri magana makĩgĩa D and below every year na koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ ĩgĩsupportaga aya marathiĩ university through COOPS na ĩgĩsupportaga andũ a technical colleges na sponsorship marore onacio matanyitĩte D+ and above mama focus atĩ no mama he training cia tũhũ kana nĩ bursaries scholarships mathiĩ vocational training ona akorwo nĩ private mahote kũ support ciana icio. Tukimuka ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ ambunge mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mokĩrĩire thirikari kumana na igeria rĩayo rĩa ica ikuhĩ rĩa kũria mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka aingĩre mwena wa thirikari na marutithanie wĩra marĩ hamwe makĩaria hĩndĩ igongona rĩa mathiko mwena wa Kathiani kaunti-inĩ ya Machakos. Ambunge moigĩte Kalonzo ndeharĩirie kũrutithania wĩra na thirikari kuona ĩrĩ na maroro maingĩ kumana na ikuũ cia mumo wa Gen Z noho nĩ matarĩirie kana mateanĩirie mũhuhu atĩ Kalonzo nĩ ahetwo wĩra thirikari-inĩ makiuga icio nĩ ndeto itarĩ na mũthingi oro wothe. Sasa ukifanya empowerment ya bodaboda uachie watu shilingi 60 imewasaidia na nini? Tengeneza shule, tengeneza barabara, hiyo ndio itatengeneza kesho yao. And you made a very proverbial statement that do things that when you are not there they will change society. Empowerment, kuleta hema haitabadilisha dunia. Masomo, barabara, maji, hiyo ndio itamaliza, na matibabu ndio itatengeneza maisha ya watu. Tukiongea leo, SHA inafanya kazi. Ukienda kwa hospitali unaambiwa sijui mpaka ufanyiwe approval. Approval inafanywa Nairobi. Tangu lini? Barabara kama hii imechukua muda mrefu kufanyika. Halafu mtu anasema anataka achaguliwe 2 term. 2 term ya kufanya nini? Mtu alikwambia anataka kuweka pesa mfukoni, baada ya kuweka pesa mfukoni anakuletea maharagwe enya hivi. Sasa hiyo na ile kidogo ilikuwa imebaki ndani. Ile kidogo ilikuwa imebaki ndani. Ni anaiba kwa huko kwa e-Citizen. Mimi nataka nimalizie hapo. Mahali ninatoka ni Nyandarua. Hapo kila mtu ameokoka, hata atuhubiri siku nyingine. Kila mtu kuanzia mwanzo wa Nyandarua mpaka mwisho wa Nyandarua. Hapo kila mtu anaimba gospel ya 1 term. Hata mimi siendi huko kuhubiri. Sasa niliambiwa kura kidogo imebaki ya William Ruto. Ati imebaki hapa Kathiani, iko mtu anaitwa Alfred Mutua alisema imebaki hapa Kathiani. Ni kweli ama si kweli? Hapa iko kura ya Kasongo imebaki hapa. Wacha nione hii makazi ni yangu. Hapa iko kura ya Kasongo imebaki hapa. Hata Biblia inatuambia maisha ni kitu ya maana. Na one of the commandments says thou shall not kill. Sisi kama Wakenya tumesema hii serikali ambayo imeua watoto wetu tunaipatia nafasi hii ya muhula moja, waende wapi? Waende nyumbani. Kwa sababu hiyo ni Biblia yenyewe, sio hata father tio waweta. Tugitigana cio teti nĩ atĩ kambuni ya Pwani Oil nĩ nyitanĩire na arĩmi a ng'ombe cia iria mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu kũmathomithia bata na umithio wa kũhũthĩra maguta ma sawa gũkama. Kũringana na arĩmi nĩ atĩ maguta maya marĩ na umithio mũnene kuona nĩ mororo na matithũkagia mũkamo wa ng'ombe. Mwarĩ witũ wa Mbũi nĩwe mwena ũcio tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũguthũke mwena ũcio akorwo agĩtũtarĩria maũndũ maikarĩte atĩa
Wambui kwerwo atia githunguri kou mwatukiri yake Nĩ wega mũno Kĩhumo gũkũ nĩ mwena wa Kanjai, mwena wa Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu. Na gũkũ mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere no ya ũrĩmi na ũhũthĩri wa maguta ma sawa. Tũkĩnyitanĩire na kambuni ya ũthondeki wa maguta ya Pwani Oils, ũndũ ũmwe na maguta ma gũkama ma sawa. Ndenda tũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wa mũrĩmi mũgũnda-inĩ ũyũ atũtarĩrie wega wa kũhũthĩra maguta ma sawa. Kuhĩrĩria haha gũkũ nĩ gwa Kameme TV, korwo gĩtwĩra rĩtwa rĩaku na gũkũ nĩ kũ na ũhũthĩri wa maguta ma sawa. Ndeto ĩyo nĩ gũkinyĩire? Ndeto nĩ nginyĩire. Ha mbere ndaya rĩtwa rĩakwa nĩ Gladys Wambui wa Mbuthi, na gũkũ nĩkuo mũciĩ nĩkuo tũrĩmagĩra ng'ombe ici, na nĩ tũkoretwo twĩna challenges na maguta ma mĩthemba ta milking salve, magekĩra batata ng'ombe, na rĩu kuma nyanjie kũhũthĩra maguta maya nĩ nyonete ũgarũrũku mũingĩ mũno. Indo ta batata nĩ cithengete igathira, na anake akwa matira complain gũkaragacuka moko. Nwanyita rĩu ngona maguta maya rĩ, kuma nyanjie kũmahũthĩra rĩ, nĩ maguta nyonete mena umithio, nĩ mega biũ. Ona wakama iria rĩtira, maguta matiratigara gĩcungi-inĩ, tondũ nĩ tũrarĩ na mathĩna ta mau ũguo. Ndeto ĩyo nĩ gũkinyĩire. Na ũngĩra arĩmi arĩmi wenzangu a gũkũ Kanjai no nyende kũmera metĩkĩre tũhũthĩre maguta ma sawa, nĩ tondũ nĩ mega na nĩ hũthĩrĩte. Ũhoro wa batata nĩ ithirĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo ndĩrenda twaranĩrie na ũmwe wa athondeki a maguta ma sawa atwĩre mathondekaga maguta maya na njĩra ĩrĩkũ, marĩ na chemicals kana matariĩ atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Samiburu kuma Pwani Oil Products. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũthondekaga maguta maya metagwo Sawa Milking Jelly, na no ithuĩ endia a maguta maya. Twĩna gĩkeno mũno na ũndũ wa gũkaribishwo gũkũ kwa mũrĩmi ũyũ wa gũkũ Kanjai, tũkĩmagenera ũgemu ũrĩa tũkoretwo twĩnaguo na tũkĩmerethera wega no ũtũmĩri wa maguta maya metagwo Sawa Milking Jelly. Tene o ũguo waigua mũrĩmi akiuga nĩ mararĩ na wasiwasi, matirarĩ na maguta marĩa mbere-inĩ maguta marĩa maratũmagĩra. Maguta mau nĩ maratũmaga ng'ombe, nyondo cia ng'ombe cigĩe batata, cigakorwo ng'ombe icio nĩ ciratũka. No o toguo uga atĩ kuma rĩrĩa manjia gũtũmĩra maguta maya ũguo, maũndũ mao me sawa, ng'ombe citirakehũka, citirĩ na wasiwasi wothe. Koguo tũkera mũrĩmi endelee gũtũmĩra maguta maya ma Sawa Milking Jelly, na tũkamera atĩ maguta maya hatirĩ handũ mataronekana. Nĩ maronekana nginya matuka maya me haha ũguo hakuhĩ, o haha Kanjai, gĩcagi gĩa Kanjai, na tũkamera atĩ ona to ng'ombe peke yake, tũkamera atĩ ona nĩ maranina nginya mĩatũka thĩinĩ wa magũrũ mao. Na tũkamera marĩkia gũkama, mũkami ũrĩa ũrakama arĩkia gũkama, aka make sure atĩ nĩ ahaka nyondo na haha ũguo thĩ, gũtigĩrĩra atĩ hatirĩ kĩndũ o gĩothe kĩngĩkorwo gĩkĩingĩra mũkamo-inĩ kana nyondo-inĩ ya ng'ombe. Ĩni. Ngwenda ngorwo rĩu ngĩaranĩria na mũrigitani wa mahiũ atũtarĩrie arĩmi nĩ makoretwo makĩkaya gũkorwo ng'ombe ciao ikĩgũmĩrwo nĩ batata. Hihi ndagĩtarĩ egũkorwo agĩtarĩria atĩa? Karibu sana. Thank you mũno. Rĩtwa nĩ Mũirũrĩ na ndĩ mũrigiti wa mahiũ itũra rĩrĩ na nja ya gũkũ. Rĩu nĩ kũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno wegemaine na ũhoro wa ng'ombe, ũhoro wa batata, na kuma twarehe maguta maya nĩ makoretwo arĩmi magĩkĩgĩa na ũhũthũ ũcio wa ng'ombe gũkorwo itarĩ na thĩna wa warts, nĩcio icio batata ikoragwo ng'ombe-inĩ. Rĩrĩa ng'ombe yagĩa na batata ona mũkamĩre nĩ ũgĩaga thĩna, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa iria watuĩka nĩ wahutio, na nĩho mũrĩmi arorete nĩgetha one kĩndũ gĩake, ũhoro ũcio ndũcokaga kwagĩra rĩngĩ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ mathiĩte makiugaga ũhoro wa maguta maya nĩ matwarĩte wega, na mena ũhũthũ nginya wa mũgucĩrie wa mĩkamo. Rĩu ũguo mũkamo ũkĩgucio matirathiĩ ũrĩa marathiaga mbere, hena ũhũthũ. Rĩu tũgakĩrigia ng'ombe mũkamo wayo wĩ mwega, na health ya mũkamo nĩyo baida ya mũrĩmi. Yes. Mwĩroreri wa Kameme no tũgũthiĩ na mbere na gũtambia ndeto ĩno njega ya maguta ma sawa, na no tũgĩkũrie we wĩ hau na wĩna mahiũ, wĩna ng'ombe ũrakama, no ũgĩkinyie nduka ĩrĩ hakuhĩ nawe ũkorwo ũkĩgũra maguta ma sawa. Kwa ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩcokia mwaro kũrĩ we Kĩhumo. Gatho cia mwanya wa Mbũi no tũgũthiĩ na mbere na gwĩkũrũmanĩrĩra nawe mwena ũcio wa Gĩthũngũri, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gwĩkũrũmanĩrĩra na ndeto ĩno njega ya maguta ma sawa.
hau no tugoro tugetirihera ciĩgie mohoro gĩtaũ na nĩgetha nengererie ng'ang'a wa nyoka vimwaro akorwo gĩtũtengeria haro-inĩ citũ nĩgetha tũkĩmenye na maũndũ maikarĩte atĩa. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhua mũcera wa Mbare ya Mũtaĩ ere maathani ndo Mwangi nake Maina nĩ akumoro kũrĩa kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a. Tumana wa Ngũi wa Mwangi methĩinĩ ya ũtũũri na njĩra ciĩko weekend njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ